Riu kaĩ mũini wa mũgithi niwe Karaiko Master kana Waithaka wa Jane nĩamakĩtie andũ mũno a Kenya, amwe nginya magagagia kũrĩa. Kaĩ thutha wake kũina video ĩno ya baba wao ũrĩa wahurũkire mĩaka mĩingĩ mĩthiru rĩrĩa arĩ mũnini, akĩina Waithaka aranyitire mbica ĩno ĩrĩa baba wao arĩ thĩinĩ, araina ararĩra mũno nginya andũ mararemwo nĩ kũmũkiria. Tureke tũigue ũrĩa arainaga. Atũtiga gwitũ mũciĩ nĩ kwagĩire geca inene, mũciari wa mũndũ arĩ muoyo nĩ kĩheo kĩa Ngai, cokagĩria Ngai ngatho mũciari rĩrĩa arĩ muoyo. Dadi witũ ndũkariganĩra, baba witũ ndũkariganĩra, dadi witũ ndũkariganĩra, dadi witũ ndũkariganĩra. Very nice, very nice. Kenya aingĩ nĩmeyũrĩtie kũrĩa Wakiru cwiti wake angĩkorwo arĩ, nĩgetha ũkĩamũhutia harĩa mũhutagia ngoro ĩkahorera. Tũkiuga atĩa ithuĩ ma Karaiko Master wĩhe hinya. Niĩ ndigĩtagwo Nyandarua Guy, ndamũhoya mũsubscribe.